Muigana wa arutwo aria marathoma kothi cia moko urathii na mbere kuongerereka kumana na uria marahurwo njeki ya kurihirwo bithi ni thirikari cia kaunti. Leu ni enrollment ni thiete nginya 400, so no tuge county government ni tuteithiriirie muno na national government at large uteithiririe wa kothi cia moko. Koguo ni tuthiete na mbere wega na mothe ni twakena muno. We have a list ya 360 aria mara graduate. Arutwo maraiyukia kothi ici kuona ni marahota kuyandika mawira thutha wa kurikia guthoma. Ni njega na ni kuruta wira na vocational trainings ciararamio muno ciongererwo nginya equipment na to encourage na citu. Ni kothi njega ni mbeca cia na ihenya tondu ni nguona customer umwe ne gutiga ndiha hau ni wira wina mbeca cia na ihenya ati wira murito. Kamiti iria yumbitwo ni arugamiriri a guthomithia kothi cia moko irenda mbunge cia kaunti gucenjia mawatho ma uguri wa indo na motungata ma kaunti niguo kuhotithia arutwo na cukuru ici kuheagwo kandarathi cia miako imwe iria irakwo kaunti-ini niguo arutwo makarutithia kothi ciao wira nacio cukuru ici ikagia na kigina gia kwirugamia. Ni undu wa procurement procedures na tukuhopu governor uria twinake riu governor wa Dr. Amatangi ni akorora undu ucio niguo riu twanjie kuheo tenders okorwo ni maundu ma gwaka ECD ona thukuru ici citu polytechnic iria cina miako tukaheo tender tugathie tukaruta mawira mau. Honge itari cia githirikari nacio ni cingiriire kunyita mbaru arutwo kuringana na kothi iria marathomera niguo marikia makaheo indo cia wira na amwe kuheo mieke ya mawira makambuni-ini. Aka kothire makirekia ri amwe ni maheagwo tools of trade iria maguthie nacio nja maruta wira nacio kuria nja. Koguo ni mateithagio muno makarehirwo bithi na maka make sure korwo miaka iyo iri mathoma ri ni ma graduate na on top of that makongererwo some tools niguo mathie wira na mathie na nja manjie kuruta wira. Aciari na arugamiriri a session ici marahoya kwararamirio irathi na kuheo macini makiria cia guthomithia kothi cia moko hamwe na kwanjiririo gwa kothi iria ikuhotithia murutwo kuona mieke ya wira nja wa bururi kuria marabatara aruti wira a moko. Undu tungenda thirikari ikire ciana citu ri ni kuma support agikorwo ni mwana uroneka ni arahota gwika kaundu ri makagira kumunyita guoko tondu gikuyu kiugaga ruru rutari njau ni guthira ruthiraga na riu andu aya marenda mateithike tondu ni andu anyinyi na ingi ni maguciririo ni maundu moru. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kino Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.